Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Gũkĩra ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manze. Nae jinga kĩoria ũkamo. Nĩ ngatho ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngĩhoka atĩ we wĩ thayũ thayũ wa mwathani o rĩrĩ ũgĩthiĩte na mbere gũthikĩrĩria mohoro maitũ. Na kũrĩa mwena wa Facebook mwĩroreri, ndeto wĩgiĩ DJ Fatxo no agĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio ona thutha wa gũkorwo acoka thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Ũkĩririkane harĩa thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria noho akoretwo akĩarĩrĩria na ndagĩkĩonekete gũkorwo agĩka interview yothe. No kĩririkane hau mwĩroreri, DJ Fatxo nĩ akorirwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa UK o kũrĩa magĩthire kũrĩa kĩrĩa gĩtamenyekire kana nĩ mũgithi magĩthire gũgĩka kana nĩ rwĩmbo magĩthire gwĩka kĩrĩa gĩtakĩrĩ kĩramenyekana. No ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo nĩ arĩkĩtie kuga atĩrĩrĩ na gũkorwo atiga ndũmĩrĩri ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ ĩyo kinyanĩria ngarĩria mwena wa Facebook o ĩrĩa ĩgĩtũmĩte andũ aingĩ mũno magĩtigwo mahahũka na kana magatigwo na ciũria nyingĩ mũno iria marakorwo makĩũria. Nĩkĩ? Nĩ tondũ DJ Fatxo nĩ okĩte agakiuga atĩrĩrĩ, never be afraid to speak up for honesty, truth and compassion in the face of injustice, deception and greed. If people all throughout the world did this, it would transform the world. Nĩ atĩ nĩ akiugĩte atĩ ndũgagĩtige gũkorwo akĩaria ma kana ũma, ndũgagĩtige gũkorwo wĩna ũma thĩinĩ wa maũndũ ma gwetha kĩhoto nĩ ũndũ kana maũndũ ma tamaa na maũndũ mangĩ ta macio, nĩ tondũ andũ othe thĩinĩ wa thĩ ng'ima mangĩkaga ũguo basi thĩ kana bũrũri wothe nĩ ũngĩrĩ na thayũ kana nĩ ũngĩkĩrĩ mwega mũno. No kĩririkane wega maũndũ maya mothe DJ Fatxo akĩarĩtie thĩinĩ wa kana thutha wa maũndũ marĩa mahanĩkire ma kamwana gagwĩtwo Jeff Mwathi, na ũhoro ũyũ no gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno magĩkorwo thĩinĩ wa comment section na magakorwo magakiuga atĩ my mind and concerns was on your side all through. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrira Peter, na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Thiga Mwithaga agoka agakiuga you know it's like huwa unadhirikia with your post, you know. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Nyagũthiĩ Sylvia agakauga yes please, but people are really quick to judge, for real, but we move on regardless. Ũngĩ ũgwĩtwo mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Alice Muchema agakiuga the son of a woman, those who judge books with its cover, be careful, God is so faithful and he is the final judge, breathe peacefully. Macio nĩ maũndũ marĩa mwĩroreri makoretwo makĩarĩrĩrio kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ndiũĩ we wena woni ũrĩkũ kumana na post ĩno ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo. Njĩra thĩinĩ wa comment section, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.